na nducoke na thutha tuhe gitumi kiria atia tandu tutihota guthie twi hamwe na tutikahota guku understand ni kigia tumire wiki atia no wega tari uri ni ukuririkana President Kenyatta mathie mageithania na Raila Odinga ona magiuka kumira utheri-ini Deputy President William ndariho na most likely detitwo ona ringi uma ringi ni ati onaga ndeto icio no uria wi mutongoria ndungikenda gwitikira ati ningi ndukuwi no wega wa President William Ruto ni ati ona arikia ni aretire Gachagua na ramwira muthuri uka tuthie tukere andu uria tweka atia twaria I would even imagine mauma hau ni arathire aramutariria gikonda na muinvolve aramwona njuri ndeto ici itina gukenia no nginya tungikire atia niguo tukigetha tukihota gwatha bururi tuge twita ruriri thone agitire defoundation ndeto no ngiuga gwetha opi kiri koigi uteragwo ukauga maina ni kuri na muthuri uyu gwona atia na atia ojire kimani no ngodi na gwi gitumi magike na giki giatiriri Mount Kenya auto kimani gutiri kindu gia bata mwe guikara thi na kugite na njatu kana nguruhano uguo na para ni ithire ni tucoke tucire tukindu kiriku ni njiriga ya iria gukamenyeka abunge othe maumenta Mount Kenya tobwa turarora au tutongoretio ni Deputy President hidio no gukamenya masho adu ga ogi ya kwa no mona hindire gakinya interest ciao ni ciaigwo haria metha-ini othe ni mahota gwikata na ni matandwo nongerwa githurano gia 2022 andu merigirire ati Raila ni agathia gia 30% anga 40% na Mount Kenya othe okirire kiwe ithu tutiganagia kura citu ni ciao ni cia deputy ni cio ria wari deputy president kuguo thayo no afata andu manyitane ona ni gu support rito ria wa honorable Kimani andu othe manyitane macokanirire na niguo twarie twa kindu kimwe tuinuke ndokie ngatho muno na ndorakinya ndumiriri yakwa kuri hawa ni kumwira ni kiaru njukite hau icio kumwira keheri ni ndakena muno ni undu ona wa gukinjita ringi na gugituita turi na muthuri uyu gukwirite bara ya mwana na ithe ndiuragio iyo icio ciaragirio mucii kuguo ngatho nyingi kamemero atura thank you well igera kugatiriri thank you ni kameme ni gutuhe kanya kau na gwiciria utuhe muno na muno nigetha twaririe andu itu tandu ibuku yake riugite andu akwa morite ni kwaga umenyo reka twaririe andu itu tuhorerie ngoro ciao nigetha ma understand kuria tumite na kuria tuthiete ya mwisho njuge atiriri protection itu andu akirima ni kura citu ikoro cia hamwe iyo neo protection ya muthini nginya gitonga gikuo kura citu ikoro cia mwe no mwe tandu ni ngwenda kumwira tutiendetwo na tutimeneirwo kindu kingi kio gitu na hinya witu atwe naguo na tuhoere Rigathi Gachagua na president ri oguo kimende ngwire ri ndari na intention ya handshake second ndari na intention ya gutiga andu Mount Kenya no ningeri kanua ni kaunirwo ngu tuikare thi twarie miario mega ona utekunyenda nayo wa nyumba itu ri I have no choice no mwaka ruhiu rungi goka my brother ruhiu rwa gutema mugikuyu ri kana iguko media eno ndukauga nie ndari mwena uriku ruhiu rwoka rwiro tugathithwo othe wiro mwe na no amenya Jesu uria watemire mundu na ruhiu ndamwiri ata ruhiu ru amwiri cokia ruhiu mondo-ini yake thank you very much haru hatu gukora tugitirihera andereti itu thank you ni tondu gukorwo tugikenyitanira na ni muheshimiwa Kimani Ngunjiri na tuma na Kimani wa Mwangi na muheshimiwa Buthuru ni menya atuika muheshimiwa munene
Yes. Tikajura nginya mũmbunge. Of course. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tuinĩkĩrĩria hau thĩnaga na tigwo na gaitĩkagiria tũgakĩonana nonsense mena mankush makuru magĩtũtereva thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na ndonioka nĩ gũkũhe mbeca 300,000 kũhĩtũkĩra 570 3131 akaunti nĩ marĩka kiugo jaza no gũkũririkania ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 eithi wacio na inyuĩ tũtigathiĩ handũ noni nĩ aroka agwete mwaro.